ruciini ruru nyambiriirie na maria mahetwo ritukatathine ka mbere ka Magathiti da twirade nacio Magathiti ya The Standard. Magathiti ono egekira mbica ya mutongoria wa bururi President William Ruto. Magathiti ono egacoka koiga hostile takeover. Magathiti ono tutariria ndeto ikoretwo igithie na mbere na kurikera ciege ngucanĩrio cia thibitari ukoragwo na ngumo nene thibitari witagwo wa NAIROBI Hospital. Magathiti ono igithie na maundu maya na mbere ikoiga kwina njama na mubango wa kwigwatirwo gwa thibitari ino na gukoneka giki nĩ kiundu kiratindĩkĩrĩrio kia hinya nenguka nigetha ngutariria uria maundu magikoretwo magithie. Directors a thibitari ino ni manyitirwo o muthenya wa gatano weekend yothe. Directors aya maraigĩtwo thero ona makiumwo bodi gutire na mahitia manene maria meragwo ati ni moimanagirwo bodi no matina heo bodi maracoka marakinywo igoti-inĩ muthenya wa ira maraigwo buti cia ngari makiria ma mathaa mugwanja. Maundu maya mothe makoneka ni maundu ma unyamarania. Mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo kiuga ati President William Ruto gatagatĩ-inĩ biũ ka maundu maya ma wĩgwatĩri wa thibitari ũyũ wa NAIROBI Hospital. Nenguka nĩngũtarĩria ndeto icio tondũ iratarĩrio nĩ Magathiti ya The Standard. Magathiti ya Daily Nation. Magathiti ĩno shillings 2.1 billion schools bursary scandal. Magathiti ĩno ati kwĩna gĩcanjama na nganja ciĩgiĩ ũheani wa bursaries kũratuĩka ciringi birioni 2.1 iria iracoka gũtuĩka nĩ iheanĩtwo ta bursary thĩinĩ wa constituencies 86. Mbeca icio itiramenyeka wega kana nĩ ciaheanirwo. Gũtirĩ na maratathi mega ma kuonania mbeca nĩ ciaheanirwo ona arĩa marauga nĩ maheanire mbeca thĩinĩ wa constituencies kũrĩ atĩ maũndũ ma bursary ona matirahota gũtarĩria wega imwe cia constituencies iria ĩrorotwo hena Dagoretti South ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wĩtagwo John Kiarie, hena Innocent Obedi wa kũrĩa mwena wa Mbubasi na constituencies nĩ ndoiga nĩ nyingĩ nĩ kĩndũ constituencies 2.1 billion ciringi makĩria ma birioni 2 gukonekana ta ona kode ciaheanirwo utiramenyekana wega ciaheanirwo na njĩra ihana ati gũtirĩ na maratathi ma bata ma kuonania no waheirwo bursary. King of Court Magathiti nĩ ratarĩria ati Francis Atwoli rĩngĩ nĩ athurĩtwo gũkorwo agĩtongoria kĩama kĩa aruti a wĩra bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩtagwo gĩa Court gũgĩkorwo agĩthiĩ na mbere na ũtungata nĩ ongereirwo ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka 5. Nĩ kuga tamu ĩno yake rĩu njerũ ĩgũthiĩ nginya o mwaka wa 2031. Mũno makĩria Atwoli arathurirwo no pose gũtirĩ na mũndũ wa kũmũvinga no kĩũndũ-inĩ gĩa bata ĩno nĩ tamu yake ya gatandatũ gũgĩkorwo agĩtongoria ngwatanĩro ĩno ya Court. Kuga atongoretie kũndũ gũkũ makĩria rĩu ma mĩaka 30. Acio na Magathiti-inĩ ruciini rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ Magathiti ya The Standard. Oyo nĩ cira wĩyũire ciaca iria ciĩtagwo high stakes. High stakes nĩ kuga atĩ nĩ kĩndũ kĩnene kĩragucanĩrio na nĩkĩo board members a NAIROBI Hospital maraikarĩte maigĩtwo buti cia ngari cia borithi kahinda ka mathaa ta 7 mbere ya gũcoka gũkinywo igoti-inĩ rĩa Milimani mũthenya wa ira. Hamwe na arĩa marekagwo maũndũ maya maroneka wega nĩ maũndũ ma ũnyamarania nĩ ndagĩtarĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80 ũyũ wĩtagwo John Obwaka, mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ngoro. Dr. Obwaka anyitirwo mũthenya wa gatano. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũrehe mathũgũta manene kũrĩ mandagĩtarĩ nĩ maroigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũnyamarania na maya mothe Magathiti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria marekwo nĩkĩ nĩ thibitari wa NAIROBI Hospital ũregwatĩrwo kĩa hinya. Reke ngũtarĩrie ndeto ĩno yothe tũrĩa ĩratarĩrio nĩ Magathiti ĩno ya The Standard. President William Ruto Magathiti ĩno raiga gatagatĩ-inĩ cifikĩgie wĩgwatĩri na ũrũgamĩrĩri wa thibitari ũkoragwo na ngumo na thibitari wĩtagwo NAIROBI Hospital. Ũyũ nĩ thibitari ũtogwo ndoiga ũkoragwo na ngumo na thibitari ũtĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ no ũyũ thibitari ũgĩkoragwo rĩ thibitari private. Ĩno nĩ thibitari ĩkoretwo ũtungata-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 70. Ngucanĩrio ici kũratuĩka cia wĩgwatĩri wa thibitari ũyũ igĩthiĩ na mbere nĩho directors a board ĩno ya NAIROBI Hospital manyitirwo na magĩcoka gwĩkwo maũndũ marĩa ngũtarĩria ma ũnyamarania nenguka nigetha ngũtarĩrie maũndũ macio maratũngagio mũthenya wa ira. Nĩngũgũtarĩria maũndũ macio thutha-inĩ. No directors aya nĩ maretetera na makoiga gũtirarĩ gĩtũmi kĩao gĩa kũnyitwo tondũ gũtirĩ mahĩtia maroneka mararĩ namo kana ona gũtirĩ mahĩtia marekĩte maroiga matirĩ na mahĩtia na atĩ tu ũrĩa marekaga nĩ kuoya makinya ma kũgitĩra thibitari ũyũ nĩgetha ndũgakoboba. Nĩ maroiga gũtirarĩ na mahĩtia marabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo na gũcoka gũtũngio ruo rũrĩa matũngĩtio o marekaga maũndũ ma gũthara na kũgeria kũhonokia thibitari ũyũ wa NAIROBI
Hospital no mungethaniro ne ugete ati President William Ruto no aramereria thibitari yo mata ati no mibango ine yothe irathie na mbere ya wigwatiri wa thibitari ino ndeto ici igathie na mbere ne kubukete ati ndagitari atandatu anene aria magikoragwo mena ugi muingi aria metagwo consultants aya ni andu marutite wira makiria ma miaka 20 guku Nairobi Hospital ne kuhithukite ati aya nio mageretie gukinyira President William Ruto tondu ati nio okoragwo ari patron wa Kenya Hospital Association na ati mathiite kuri President magetha uteithio nigetha thibitari uyu coke gutuika ndukuharagana ati aya ni maikarite thi na makona ati hena kiria mareta methodical dismantling of a national institution ati ni monete ne kwani na mubango na jama ya kuharagania Nairobi Hospital uguo magitengera ati kwa President William Ruto nigetha magethe uteithio koguo aya ndagitari na njira nguhi ne tamahithurikite kana makahithurania ndeto ati nio mathiite guthitanga bodi ndikoretwo igika maundu mago ikorwo ati ni rathaitira thibitari wa Nairobi Hospital no gatheti no rega haha niho mathina macokire kweheriria Justin Muturi mutongoria wake makiadi pia rega ati President William Ruto niwe oreheriria ndeto ici ciothe nigetha eherie directors a thibitari no na ati directors a thibitari aria mageretie kwiyumia ni monetio gagabute na ni makoretwo makiheo mikana na ni makoretwo makienderio guoya munene muno Muturi rega President akoretwo akihuthira mutu munene wa utungata wa muingi wetagwo Felix Kosgei na ati members ya bodi ino ni mahetwo mikana murito na koiga ni ati kuri mweri mugwanja mweri wa March chairman wa bodi ino ya Nairobi Hospital ni ahorirwo thimu cia kuhoyo mikana na heagwo mikana miruru ni afitha eri kuma wabici-ini ya Kosgei neragwo ati directors atatu mabatie gukorwo makeherio nigetha President William Ruto oke ekire na hatiri andu ake thini wa bodi ino ya Nairobi Hospital oho Muturi Negete ati chairman ni aritwo arega gwika maundu maya na kumeka na ihenya ati negwikorwo akinyitwo na hindi akiheo mikana ati chairman ni aritwo negwikorwo akireherwo thitango neragwo ekureherwo thitango ciegi maundu ma hihi gukumio kana maundu megie uhorania wa besha Muturi no ahithuranetie koiga ati aruna aria President William Ruto he mundu uretwo Dr. Sylvester Okumu Kasuku nake mundu ucio geretwo Moses Agoyo Damba ati nimekiritwo thiini wa board na ati maritwa mao nikoneano maneanitwo imwe kuma kuria wabici-ini ya President kuria Harambee House thibitari wa Nairobi Hospital gatheti na gatariria eno ti thibitari oro uguo thibitari yo wikarire mugunda wa eka makiria ma 21 wikarire mugunda wa 21.8 acres mugunda wa eka 21.8 no ni mugunda wa heanitwo ni thirikari oro tene nigetha thibitari uyu wako uyu ni mugunda wa mabilioni ma besha ndagitari aria mathire kugati maheo teithio wa guthara thibitari yo kuma kuri President ni hamwe na ndagitari uretwo Stephen Mahuthia hena Martin Wanyo hena Joel Torotich odo mwana mundu uyu Muturi aragwetete uyu uretwo Dr. Silverstein maroiga ati mbere yo ni methete uteithio kuma kuri Minister wa Ugima wa Mwiri Adan Duale no hindi matiacokire kuona uteithio aya mathiete guthitanga bodi makiugaga ati bodi ya thibitari no no ekoretwo igithoga register ya members na makoiga ati andu matari members ni matwaritwo na baadhi nigetha makorwo mageikia kura hindi ya AGM haha niho hakoragwo hagithurirwo directors na hihi uria gwikora ni mutongoria wa bodi no ndagitari aya o magithie na mbere na kuga ati bodi kana magithia na mbere na guthitanga bodi ni maroiga ati matire na wendi wa thibitari no gwikorwo ikigwatirwo ni thirikari no Muturi agithie na mbere na kuhithurania ndeto eno akoiga cama cio mothe ni maheni aroiga uyu wothe ni mubango bangeirwo kuria State House na ati itanya ni uria thibitari uyu ugugicoka gutuika ni wakuba cio no uria thibitari uyu ugugicoka gutuika ni wegwatirwo Muturi anoiga ati ni kuri na andu mehitite na makero makeni makoiga no nginya megwatire thibitari wa Nairobi Hospital na koiga gutiri undoro nomwe utegwikwo nigetha thibitari uyu gucoke gutuika ni wegweterwo aroiga by any means necessary ati gutiri undoro nomwe utangikwo nginya thibitari uyu hindi iria kurikinyanira ati ni wakubaco directors aya maranyamaragio kuratuika ati maranyamaragio ni undu wa kwiyumia ati ni meyumitie na kwiyumia ko niko kuragiragia egwatiria thibitari no mone gacira kari ngiriro ati na ndagitari kana directors aya marage kwa maundu maya mothe nigetha makiregenyuke na hihi magicoke gwitekeria njira ya ringiriro yoneke na aria marenda kwigwatira thibitari yo makione njira haria megwicoka kuingira nigetha megwatire thibitari yo wa Nairobi Hospital nikati directors marekwa maundu maya mothe nikio maranyitwo magacoka magaikio Kenya nigetha magure guoya na magure guoya macoke metekeria thibitari yo ucoke gutuika ni woyo na Muturi akoiga uyu ni undu umwe uroneka ni uhuthiri muru wa hinya wa githirikari Muturi
no ahithũranĩtie kũiga directors amwe maheo mĩkana ya kũnyitwo na makĩrwo nĩ mekũreherwo thitango cia gwethererwo atĩ nĩ mahanyũkĩte magoti-inĩ na mahanyũka magoti-inĩ nĩ maheo anticipatory bail nĩ mahetwo bail ya kuga matibatiĩ gũkorwo manyitĩtwo no na mena bodi ici ciĩtagwo anticipatory andũ aya no macokete kũnyitwo na magacoka kũigwo kinya weekend ĩrĩ yothe tareke ngũtarĩrie gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩho kĩa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital gũtuĩka atĩ nĩ ũracemwo. Thibitarĩ ũyũ wakirwo Kenya tarĩ yaheo wĩyathi. Ũyũ nĩ thibitarĩ wakirwo Kenya ĩtigarĩtie mĩaka 11 nĩgetha heo wĩyathi. Ũguo ũyũ nĩ thibitarĩ mũkũrũ gũkĩra jamhuri ya Kenya. Kwarĩ Oktoba 20 mwaka wa 1952. Hĩndĩ ĩyo gavana wa koloni ya Kenya etagwo Sir Evelyn Baring nĩwe wacokire kwara ihiga rĩa mũthingi nĩgetha thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital ũcoke gũtuĩka nĩ wakwo. Wakagwo wĩ thibitarĩ wa athũngũ. Wakwo thutha wa mĩaka 2 kana wakirwo kahinda ka mĩaka 2 na thutha wa mĩaka 2 thibitarĩ ũyũ nĩ wacokire kũrĩkĩrĩra mwaka wa 1954 ũguo kuma mwaka wa 1954 ũyũ nĩ thibitarĩ ũkoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ thutha wa mĩaka 7 kũrĩ Oktoba 19 mwaka-inĩ wa 1961 thibitarĩ ũyũ nĩguo wacokire kũhingũrĩrwo mĩrango andũ othe ũgĩcoka gũtuĩka kana ũgĩtiga gũtuĩka thibitarĩ wa athũngũ ũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ thibitarĩ wa andũ othe nginya andũ airũ magĩcoka gũtuĩka no mathiĩ kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ũyũ na haha nĩho thibitarĩ ũyũ wacokire gũcenjerio rĩtwa mbere wetagwo European Hospital wahingũrĩrwo andũ othe mwaka ũyũ ndagweta wa 1961 thibitarĩ ũgĩcenjio rĩtwa ũgĩtwo Nairobi Hospital koguo thibitarĩ ũyũ wĩtĩtwo Nairobi Hospital kuma o mwaka wa 1961 wĩtĩtwo Nairobi Hospital ona Kenya mbere ya Kenya kũheo wĩyathi thibitarĩ ũyũ o togo ndakorwo ndatarĩria wĩikarĩire mũgũnda wa bata wa makĩria ma ĩka 20 na ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Upper Hill gũkũ nĩ kũndũ mĩgũnda ĩkoragwo ĩna goro mũno na ũyũ nĩ thibitarĩ wĩikarĩire mũgũnda wa mabilioni ma mbeca thibitarĩ ũyũ ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria wĩna ũtonga wa makĩria ma ciringi bilioni 12 o mweri thibitarĩ ũyũ nĩ ũrogotaga no gathondeka faida ya makĩria ma ciringi bilioni 1.6 ene thibitarĩ ũyũ nĩ Kenya Hospital Association ĩno nĩ kambuni ya members arĩa nĩ members makĩria ma 3,000 aya members nĩo macemanagia na nĩo mathuraga board members thibitarĩ ĩno ĩtũire mĩaka yothe ndatarĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi na mbere ĩyo ndĩrĩ yagĩa mathĩna no mathĩna ma thibitarĩ ũyũ nĩ mambĩrĩirie mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa board yothe kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ aingatithirio thĩinĩ wa mũcemanio wa AGM ũyũ nĩ mũcemanio warĩ na mĩaki kana nĩ mũcemanio wakanĩte mũno hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ gwathũrimwo project ya waramia wa thibitarĩ neno yarĩ project ya makĩria ma ciringi bilioni 5.7 directors 6 makĩbutwo wĩra na angĩ ana magĩcoka kũ resign na haha nĩho mathĩna macokire kwambĩrĩria thutha ũcio nĩrĩo bodi njerũ yacokire kwamũrwo hĩndĩ ĩyo bodi ĩkĩamũrwo Dr. Wilfred Ndirango akĩamũrwo gũtuĩka chairman nake Dr. Chris Bichage agĩthurwo gũtuĩka vice chair bara no ciathire na mbere na ndagĩtarĩ thibitarĩ ĩno makĩrũga makiuga aca matikwenda ũtongoria ũcio wa bodi ona makiuga maũndũ matirathiĩ wega bodi ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩbunjwo bara ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria tũrũge nginyagia Dithemba 6 mwaka wa 2024 kandarathi ya CEO wĩtagwo James Nyamogo kandarathi ĩgĩcoka gũthira na kandarathi ĩyo yathira ĩgĩcoka ĩkĩrwo ndĩkwerũhio koguo ndagĩtarĩ ũcio kana CEO akĩrekererio nĩgetha athiĩ Machi 10 Bichage nake nĩ acokire kweherio gĩtĩ-inĩ gũgĩkĩrwo mũndũ wĩtagwo Dr. Bakri Onyambo nĩho mathĩna macokire gũthiĩ na mbere kũingĩha no rĩmwe mathĩna kũratuĩka nĩ marugagĩrwo handũ haraya nĩgetha rĩingĩrĩro rĩoneke angĩko mathĩna maya nĩ makũrugwo maya nĩ mathĩna mambĩrĩirie kũrugwo oro kahinda nĩgetha hihi gacĩra koneke karĩingĩrĩro tũcoke ndeto ĩrĩa ngũgwetete ya directors a Nairobi Hospital arĩa maranyitĩtwo na maũndũ marĩa maracokire gũtũngio maũndũ ma menyamaro nĩ kũrarĩ na wagagu mũnene igoti-inĩ rĩa Milimani mũthenya wa ira kwa ihinda rĩa mathaa 7 kũratuĩka kũrarĩ na wagagu chairman wa bodi ĩno ya Nairobi Hospital etagwo Dr. Job Obwaka ahingĩrĩtwo buti ya ngari ya borithi o rĩrĩa wakiri yake mararĩ igoti-inĩ makĩenda arekio Obwaka nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80 nĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ngoro na ndoiga nĩwe chairman wa bodi ya Nairobi Hospital arakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani oimagarĩtio nĩ borithi 10 na arakinyĩte gũkũ igoti-inĩ thaa 2 cia kĩroko angĩ nao marakinyĩtio igoti-inĩ o mathaa maya ma kĩroko rĩ hamwe na vice chair wĩtagwo Samson Kinyanjui wakiri na directors Chris Bichage na director ũngĩ ũretwo Valerie Gaya no handũ ha kũrekwo nĩgetha mathiĩ igoti-inĩ makĩrũgame mathomerwo thitango
aya maraigirwo ngari-inĩ igĩrĩ cia borithi. Ngari ici cia DCI irarĩ mũthemba wa Land Cruiser na nĩ harĩ na ngari mũthemba wa Subaru. Ngari ici irarĩ parking, matinatwarwo igoti-inĩ ona matinaikio thero. Gũkũ igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ gũkoragwo na thero, koguo maraigirwo ngari-inĩ matinatwarwo igoti-inĩ matinaikio thero. Hĩndĩ ĩno kũratuĩka maigĩtwo ngari-inĩ, wakiri ao nĩguo mararĩ igoti-inĩ magĩtetera andũ ao na nĩ maraikarĩte metereire nĩgetha DPP agĩkorwo akĩrehe thitango oige andũ aya marathitangwo na mahĩtia marĩkũ. Maracokire gweterera mathaa mũgwanja matekwerwo ũndũ, matekwarĩrio nĩ mũndũ, na aya kũratuĩka maraikarĩte oro ũguo matekũmenya wega nĩ nakũ. Andũ aya othe ũririkane weekend yothe ĩgĩthira mararĩ thero. Dr. Obwaka na Kinyanjui mararĩ kũrĩa Pangani Police Station, acio angĩ nao marahingĩrĩtwo kũrĩa borithi ya Muthaiga. Gũtirĩ mũndũ ũrameraga manyitĩirwo kĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩmera marathitangĩrwo kĩ, no kũnyitwo na kũhingĩrwo na gũcoka gũkirĩrwo. Mawakiri mona andũ aya nĩ matirathitangwo, nĩguo maracokire gũitika igoti-inĩ na kuga andũ aya no nginya magĩkorwo magĩtwarwo mbere ya jaji. Koguo mawakiri maretereire maigue kana thitango nĩ ikũrehwo. Mawakiri nĩguo marakirire marona andũ aya matirathitangwo. Mawakiri maramomoka marathiĩ mbere ya jaji maroiga andũ aya nĩ makĩrekererio nĩgetha mathiĩ mbere ya jaji mamenyeke wega marathitangĩrwo kĩ. Ũririkane ihinda rĩrĩ rĩothe andũ aya maigĩtwo o ngari-inĩ. Nĩrĩo jaji arerire prosecutor atĩ nĩ amũhe mathaa merĩ nĩgetha akorwo agĩthitanga andũ acio. Aya ũririkane nĩ andũ maraigĩtwo oro ũguo, mũtarĩ mũndũ ũrarehe thitango. No ro hĩndĩ ĩyo mawakiri maroiga andũ aya marutwo ngari-inĩ kũrĩa maraigĩtwo buti nĩgetha makorwo makĩneanwo igoti-inĩ. Gwakinya ũguo prosecutor nĩ kũrarorire, nĩ tararigagwo ekũmathitanga na kĩ, ningĩ agagĩkorwo nĩ ararĩ na thinĩkĩrĩrio kuma handũ heho, na hihi no korwo nĩ arerĩtwo andũ aya makorwo magĩkwo maũndũ ma kũmaherithia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa jaji aroigire andũ aya makorwo magĩkinywo igoti-inĩ na makorwo magĩthomerwo thitango, prosecutor no kũrarorire. Igoti rĩratĩrĩirie maita matatũ nĩgetha cira wa andũ aya ũgĩcoke gũtuĩka nĩ ũkũrehwo mbere ya jaji. Gwacoka ũrĩa gatatũ kĩndũ ta thaa 5 cia rũciinĩ nĩrĩo mawakiri marorĩtie thirikari ĩraga gũthitanga andũ ao nĩkĩ. Hĩndĩ ĩno yothe andũ aya matirĩ marathomerwo thitango. Haha maũndũ makoragwo me merĩ, either nĩ ũgĩthitangwo na angĩkorwo gũtirĩ na thitango ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrekererio nĩgetha wĩinũkĩre. Gwacoka rita rĩrĩ rĩa gatatũ wakiri wĩtagwo Nelson Havi nĩ aroririe prosecutor kũrĩa arĩ. Prosecutor o rĩngĩ ndanacoka igoti-inĩ no kũrarorire, na nĩrĩo wakiri wĩtagwo Charles Kajama aroigĩte andũ ao ihinda rĩrĩ rĩothe marahingĩrĩtwo buti-inĩ cia ngari cia borithi. Koguo andũ aya hĩndĩ ĩno yothe mareterera gũgĩkorwo magĩthomerwo thitango, andũ aya no kũhingĩrwo mahingĩrĩtwo buti-inĩ cia ngari cia borithi. Jaji amenya prosecutor nĩ orire, o rĩngĩ ningĩ aracoka gũtereria cira. Rĩu ona jaji nĩ arakinyĩte handũ akoneka karĩ atukanĩirwo, tondũ ona iratathi rĩa thitango gũtirarĩ. Nginya mĩtambo-inĩ ya magoti gũtirarĩ thitango irarehetwo cia kuga andũ aya mangĩkorwo magĩthitangwo na kĩ. Kũrathiĩ na mbere na gwakana tondũ mandagĩtarĩ nao rĩu nĩ maraiyũrĩte igoti-inĩ, na mandagĩtarĩ nĩ maranagĩrĩra na makaina nyĩmbo cia kuga andũ aya marekererio. Igoti rĩratĩrĩrio rĩngĩ na rĩracokwo thaa thita na ndagĩka 23. Rĩu prosecutor gwacokwo thaa thita na ndagĩka 23 prosecutor aroka. Oka aroigire ndarĩkĩtie thitango, aroiga aheo ithaa rĩngĩ rĩmwe atĩ nĩgetha aheo ũhoro kuma na igũrũ wĩgiĩ thitango ici. Kajama hĩndĩ ĩno nĩ aroririe kĩũria, aroria tũgũikara andũ aya maithiĩte na mbere na kũigwo buti-inĩ cia ngari atĩ nĩgetha mũndũ eharĩrie kũrehe thitango. Nĩrĩo aroigire Dr. Obwaka nĩ mũthuri wa mĩaka 80 na nĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ngoro na araigĩtwo buti-inĩ ya ngari. Wakiri ũngĩ wĩtagwo Clifford Beta nĩ aroigire ati andũ acio matinabatiĩ gũkorwo na marĩa nyite, tondũ aya nĩ andũ marahetwo ĩrĩa gũtarĩirie ĩtagwo anticipatory bail. Aya nĩ andũ marahetwo bail ya igoti, koguo andũ aya matinabatiĩ gũkorwo nginya manyitĩtwo. Ngucanio icio igĩthiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ, kũrĩa the parking nĩguo kũracokire kũgĩa na thĩna. Ũyũ mũthuri mũkũrũ Dr. Obwaka, ũyũ ngugĩte nĩ mũthuri wa mĩaka 80. Ririkana weekend yothe mũthuri ũyũ ararĩ thero, na nĩ aracokete akaigwo mathaa makĩria ma 6 buti-inĩ ya ngari, araigĩtwo ta mũrigo nĩguo aracokire kũgĩa na mathĩna. Ngari nĩ hiũhire. Ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ mũndũ wĩna thĩna wa mwĩrĩ, na igĩtwo akũnjĩtwo buti ya ngari ta ngora. Mũthuri ũyũ nĩ arakinyire handũ ararwara. Wakiri nĩguo ningĩ marerire jaji atĩ Dr. Obwaka nĩ anyitũkio nĩ mwĩrĩ na nĩ arwara, na arĩa maramũigĩte buti-inĩ ya ngari matironekaga mena tha cia ũmũndũ. Kũrĩa arekererio ngari kana kũrĩa atekerio ngari ya ambulance ĩtũmwo, kũratũmwo ambulance igĩrĩ cia kuma Nairobi Hospital, na ici nĩcio iracokire kũmũgĩra iramũkua. Dr. Obwaka nĩ aracokire gũteng'erio thibitarĩ, aracoka araheo ũrangĩri. No ti atĩ nĩ arigitwo wega ũrĩa mũndũ wa mathĩna ma ngoro angĩtangĩkĩrwo. Oneka nĩ agĩra hanini, ningĩ aracoka arahurio, aracokio na ngari nginya igoti-inĩ. Thaa 8 nĩguo maracokire rĩu ningĩ igoti-inĩ. Ndagĩtarĩ acio angĩ maracokire kũrehwo, kana tuge directors aya angĩ maracokire kũrehwo igoti-inĩ thaa 8 na ndagĩka 45. Marehwo nĩguo maracokire gũthitangwo, na thitango iria marokire gũthomerwo marerirwo atĩ mena thitango cia conflict
of interest koguo maundu maracokire gwikika mathaa macio mahakuhi thaa kenda magithomero thitango niguo maracokire gukararia thitango icio ciothe no Ngathiti ni ratariria menya maro menene iri andu aya makoretwo matungitio weekend yothe thero na gucoka gukinyo igoti-ini matiratora igoti-ini matiratorwo thero magathi makunjitwo buti-ini cia ngari maundu macio mothe magataririo ni Ngathiti ni ya The Standard gutithia nigetha gwire horo wa vegi ya NCBA ni vegi Tisikiria nyambe ngonyite ogeni turathi na mbere na guthikiriria Magathiti tugithomerwo ni muthuri Gatonye wa Mbugua men guko ni gwakurana ni wega gukurana ni kiriko gya kumeria na ni kiriko gya gutua thutha wa macini ici gukorwo cigiturehera gathina kanini wiki irahitukire ni turacokereirie na riu bururi wothe ukirite ki ukorwo ugithikiriria Magathiti reke tucoke kuria Magathiti no mbere yo ri ngurie na njira ya gitio muno korwo ndurira subscribe channel-ini no korwo subscribe nigetha ukorwo gitu support no korwo gitu join hindi ciothe video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio coke riu Magathiti-ini tugithomerwo ni muthuri Gatonye wa Mbugua men karibu sana tugithathaura Magathiti Aya githi na mbere na kumulika Kameme Magathiti ruciini ruru no ni Ngathiti ya The Standard aciari aria mena ciana cia secondary no gukaya marakaya ni uria githomo kigite goro na ni maroiga uria makoretwo makiongererwo mabesha na ni mabesha mataramenyekana wega ni mana kuki undu giki ni gicokete gutwika thina munene kuri aciari Auditor General ni ararutite riboti na koiga aciari ni makoretwo makigathikirwo marihi maria aroiga ni irigo ni mathukuru marihi matabati gukorwo meho tondu ni mugaro wa watho na nikio murigo wa githomo kinyete handu ukarema aciari aingi namba ya arutwo aria matari thukuru iri iguru gukira uria na koroka hindini ka miaka 10 mihituku thirikari ni ikoretwo na mutaratara uria witagwo 100% transition no mane ati muthenya wa mothe ciana iria itari thukuru ni undu wa murigo gukorwo ni urituhite na beno irathie na mbere na kuongerereka aciari aingi ni moritio na morio maroiga ni gukinya handu makinyete makaremwo biu ni murigo uyu wa githomo maroiga ona meke ati ona mageria ati ni marona matirahota gukinyira maundu maya ma urihi wa githomo na bande doiga ya arutwo aria marathie na mbere na kuremwo ni guthie thukuru na beno no kuongerereka irongerereka uria kunathie na mbere Muciari araigiria mwana thukuru na aigiria mwana thukuru akaheo marihi maria thirikari ihitukitie no thutha-ini nirio aciari macoka kureherwo marihi maya mangi meru magacoka makerwo ati ni marihi marikitie kuhitukio ni BOM muciari uretwo John Maina kuma kure mwana wa Makweni aroiga iguru wa marihi ma thirikari ni macokete magetio ciringi 10,000 makerwo ni cia dormitory magetio ciringi 5,000 makerwo ni cia remedio magetio ciringi 3,000 makerwo ni cia bathi magacoka magetio ciringi 2,000 makerwo ni motivation ya arimu ati arimu no nginya makorwo magikirwo gia nigetha mahote guthomithio na o mundu twagacoka akerwo rute ciringi 2,000 watananiria icio ciothe ni ciringi 20,000 aciari mongererwo oro oguo na ati wateta mwana waku agacoka kwa mukona agacoka kunyamario ari thukuru oguo aciari aingi magakira magekunja makona ona kaba makirihe muciari ungi nake wina mwana kure mwana wa Rift Valley ni aroiga uria mekirirwo ciringi 3,000 makerwo ni cia remedio magekirirwo ciringi 2,000 makerwo ni cia thabari cia school trip makongererwo ciringi 2,000 makerwo ni motivation ya arimu magacoka makongererwo ciringi 5,000 icio nacio makerwo ni cia miako uyu ni muciari ona fithi hasa iria hituketwo ni thirikari ndari no thina ni acoka ongererwo ciringi ta 20,000 mbeca itaramenyeka wega ni ciake no kumwe kuratweka ona urihite fithi ino ya thirikari mwana waku no egucoka aingatwo erwo ihindu rihite mbeca cia gwikira arimu miaki iyo retwo motivation ya arimu Taithio twagirwo kumotivate arimu kiundu giki ni gicokete gutwika thina munene na ndoiga namba ya arutwo aria mari micii maremetwo riu ni guthie na mbere na mathomo na beno irongerereka oro muthenya gioka kurikia na maria Magathiti no ya The Standard Mathina ma minister wa tene witego la file tuju mathina maya no marathie na mbere no riu tuju ni aroiga kwina njama ya kumwimwithia kihoto giake nginya magoti-ini tuju ni aroiga ati cira wake wali uthikiririo muthenya wa Jumatatu igoti-ini ria appeal no acokire gukora cira ucio ni weheretio oguo cira ucio na ndwathikiririo tuju aroiga akinyite igoti-ini na wakiri ake etereire cira wake o cira wake ugikorwo giuka igoti-ini thaa 3 cia ruciini no igoti-ini ni gwacokire kumenya kumbe na cira wake ni wiketio nja koguo na cira wake nduguthikiririo aroiga kwina njama nene muno ya kumwagithia kihoto giake nginya magoti-ini andu aya makire na njama ino yothe mathire nginya magoti-ini cira wake uria wari uthikiririo agikora cira ucio ni wikirio na nja tuju ni gutawarata Hodari Business Park ni nyumba yake ya biashara kure mwana wa Karen kundu guku kuratwika ni kureketio kiheri gia borithi aria mahingite hingo ici gutire wira urathie na mbere park ino ina manyumba maingi guku kwina mikawa kwina manyumba mangi ma biashara ne kuga nginya andu aria magikomborete kundu guku matirahota guthie wira-ini tondu matingihota kuingira ngucanio cio
twimire ni undu wa Tuju gukorwo ni oete ngombo kuma kuri bengi etagwo East African Development Bank. Tuju aroiga ni ahetwo runi nima rwa $9 million na ati akoretwo akigeria kuriha. Aroiga ageretie kuriha maita mana na ageretie kuriha ona ageretie kuriha maita macio mana ni tatare ndwarihe mbeca nigetha mugunda uthie. Aroiga ni arenda kuriha na ni akoretwo akigeria kuriha no ona akigeria kuriha ni tatare ndwarihe nigetha mugunda wake ucoke gutuika ni wathie. Aroiga ona ni ahetwo runi rwa $9 million we ni akinyete handu agetikira akoiga no arihe $12 million 12. Ni aroiga ati no hindi ici ciothe hindi ĩrĩa kwagĩa ũiguano akoraga mbeca iria metikaniria nĩ ciongererwo. Agĩthiĩ agĩetha investors kuma kũrĩa Dubai kũrĩa Emirates, agĩetha investors makĩmũhe $10 million 10. No rĩu ningĩ ona mbeca cia kũrĩha agĩthiĩ kũrĩha akĩrwo rĩu mbeca nĩ ciongerereka nĩ $10 million 14. Agĩikaranga akĩrwo mbeca nĩ ciongerereka nĩ $10 million 16. Ningĩ aikarangĩte agĩkinya handũ akĩrwo rĩu thirĩ nĩ warũga nĩ $10 million 32. Aroiga nĩ njama haha mũgũnda wake nĩgetha woywo ati ona ndarendwo arĩhe thirĩ ena mbeca kana atari ndarendwo arĩhe thirĩ tondu arĩa marenda mũgũnda marenda gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio ndũkũrĩhwo nĩgetha mũgũnda ũcio ũcoke gũtuĩka nĩ wegwatĩrwo. Aroiga ona harĩa anakinya nĩ arenda kũrĩha mbia itirendwo nĩ mũgũnda ũrendwo. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, constituency imwe kuratuika itirahota gutarĩrio ũrĩa iheanĩte bursary na nĩ bursary cia mbeca nyingĩ makĩria ma ciringi bilioni 2 nĩ kũringana na riboti ĩrĩkĩtie kũrutwo nĩ Auditor General. Constituencies 46 itirahota gutarĩrio ũrĩa iheanĩte bursaries na ici nĩ constituencies irĩ counties kuma Nairobi, Kirinyaga, Makueni, Kilifi, Kisii o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Narok, na maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũciinĩ rũu. Na riu gukinyaniria na hau niguo bururi uregariura uguo niguo magathiti ma muthenya wa umuthi mekuhanaga. Ucio auma muthuri ti Gatonye wa Mbugua kuma kuri studio cia Kameme kayuka muingi riu ndaike no nguhoya na gitio muno gwikorwo ura subscribe channel-ini no korokio ya kanya gaka ukorwo ugi subscribe tondu riu ni twagicokereria thutha wa macini ici gukorwo cikirehe gathina wiki ira hitukire no riu ni turacokereria nigetha ku make sure maundu megukorwo magithii na mbere smoothly. Muthenya wa rucio tungiona chance ni tugakorwo tukiingira kuri iharo-ini nigetha tuone uria kuria iharo-ini gugĩikarĩte. Mwana Arsenal ahana ta athiĩte kuoya gikombe thĩinĩ wa ligi ĩno tũrĩ rĩu ya mwaka ũyũ. Nayo Champions League nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa first leg ĩkoretwo ĩgĩthakwo ya semi final. Tucemanie mũthenya wa rũciũ nigetha ngorwo ngĩkũhe mangĩ maingĩ megiĩ kũrĩa iharo-ini. Gũkũ nĩ gwakũrana nĩ wega kũmenya nĩ kĩrĩkũ gĩa kũmeria na nĩ kĩrĩkũ gĩa gũtua. Reke tucemanie mũthenya wa rũciũ. Ndĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera gwendithĩria mũthenya mwega. Wendo nĩ andũ, wendo nĩ indo, na wendo nĩ mwene nyaga. Kwaheri kwa sasa.